Mbica-inĩ ici cia thimo iria cioirwo nĩ mũikari wa Keno kiroko kia umuthi, mũndũrũme ũyũ aroneka akiura thakame thutha wa kũrumio nĩ mũingĩ ũrĩa ũkũmwĩkũagĩra gũkorwo mũnyitani mĩgwate. Ĩndĩ mũnini wa komishina Maragwa Gitonga Murungi augĩte mũndũrũme ũyũ mena mũruna ũyũ hotire gwĩthara megũkĩte kũgĩra mũrwaru ũrorire nyũmba-inĩ ya kũrora arwaru arĩa matigĩte ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia. And they were able to treat the patient somewhere near KCB. But the mistake that they made is that they never involved us. Maya magithiaga na mbere mũcemanio wa kĩũgitĩri nĩ ũtabanirio taũni-inĩ ya Maragwa kũrũmĩrĩra ciĩko ta kũnyitwo kĩa hinya na kũragwo gwa kairĩtu ka mĩaka 3.5 Eliza wa Maitha, kũnyitwo kĩa hinya kwa mũthuri akiuma Gĩthĩi, njũragano gatagatĩ ka mawaganu mangĩ. Torore mũthenya ũngĩ arekĩra drofa wĩragwo na maguta nĩtũgũkĩta mũcemanio ũyũ tũmenye maguta mekagwo nĩ thirikari kana nĩ yekagĩra. Tona nĩ ndĩrahũrĩirwo na hareri-inĩ na ndĩraringwo banga ĩno. Na ona gũtuĩka maabitha wathani matinekinyia, mũnini wa komishina augĩte ona nĩo marabangĩte mũcemanio ũcio, ĩndĩ mũmbunge wa Maragwa aroya ũgoci wothe na oho atĩ kuma na njama ya gũtharĩkĩra ceceni ya borithi ya Maragwa. Ĩndĩ wa Maua ũrĩa ũtongoririe mũcemanio ũyũ arauga kwĩna mũtongoria mũthure gũkũ Murang'a wĩ thirikari-inĩ ũrenda atabanie mũcemanio ũcio arĩ we. Haha akiuga ona nĩ kũrĩ na ngari ĩgũthiũrũrũkaga kuga mũcemanio wa ũmũthĩ nĩ mũkanje no yatharĩkĩrwo nĩ mũingĩ. Siasa mbaya, maisha mbaya. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa twambĩrĩria kũrehe mĩgayũkano atĩ ũyũ anga thirikari-inĩ nĩgetha agoce na arie ũrĩa gũtagĩrĩire atigĩte Wanjiku akĩumia na wale angĩ makerwo meitungati-inĩ. Njuge county commissioner, wewe ni muoga. Ndekererio njuge bwana DCC Murungi na security yako yote ya division ACC, nyinyi ni waoga. People who are kind of mobilizing, for the meeting on behalf of the MP went around saying that they were coming to that meeting so that they can get to remove security officers from offices. So automatically, our attendance for that meeting became untenable. Kana Eliza gagĩtanywo gũgathikwo mũthenya wa rũciũ, mũcemanio wa kĩũgitĩri ũtabanĩtio taũni-inĩ ĩno ya Maragwa ona gũtuĩka nĩ mũcemanio ũtekinyĩtio nĩ maabitha a ũgitĩri gũkũ Maragwa ona kana kaunti-inĩ ya Murang'a. Ngĩribotera Inooro TV kuma taũni-inĩ ya Maragwa mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira.